Nĩ taũni ya Nanyuki ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkũra na gĩkĩro kĩnene ĩkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere. Taũni ĩno ĩgĩkorwo arĩ imwe ya iria irĩ ngumo nene kuona niho mbirarũ cia Ngeretha ciambire hema. Nginyagia ũmũthĩ mbũtũ ya Ngeretha ndĩrĩ yauma mwena ũyũ na nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyita itemi harĩ gũkũra gwa taũni ĩno ya Nanyuki. Gwakinya ngurubu njerũ gũkũ nĩ harĩ arĩa mamatekagĩra over. Arĩa maratake over kuma kũrĩ aya kũrĩ arĩa marathiĩ na arĩa maraingĩra nĩ mameraga kũrĩ kũndũ ta gũkũ. Koguo nyũmba ciao iria maracoka gũthiĩ gũikara acio mekuo, aya mehera na indo ciao, aya angĩ nao mokaga magekĩra indo ingĩ ciao njerũ, icio njerũ mokaga kũgũra gũkũ na nĩ mathimaga mĩgeka mĩnene mũno. Koguo Batuku nĩ yokaga gũkũ, they are our customers. Mwago wa taũni ĩno ũkĩrĩkana arĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩagirĩrĩirie reri ĩno gũthiĩ na mbere, kuona aki nĩ mekoreire ikeno-inĩ ciayo na makĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa marutaga. Robinson Mutunga no ũmwe wa onjoria arĩa marutaga wĩra taũni ĩno akiuga thiri ciacio nĩ aciũĩ. Rĩrĩa marĩ haha wĩra ndũkoragwo ũrĩ mũru, ũgakora rĩngĩ wĩna nduka nĩ employed andũ erĩ atatũ na rĩngĩ andũ arĩa mara make carvings ũgakora nĩ ũmĩkĩte a certain employment, so ti wĩra mũru athũngũ marĩ haha nĩ tũiguaga twenderete wega. Taũni ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũra na kũgĩa na motungata matiganĩte, gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia kĩa PCS Pinners and Divas nĩ amwe marerahĩra wandandũku wa taũni ĩno kuona nĩ mahotaga kwĩyonera ũboco kũgerera ũtumi wa indo makĩhũthĩra guoya wa ng'ondu. Tourists arĩa mokaga gũtũgũrĩra indo ici maumaga different parts of the country, na thĩinĩ wa itinerary ciao makiuma kwao kũrĩa maumaga nĩ makoragwo moĩ atĩ tũrĩ gũkũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Nanyuki, njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.